Mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maranyotera gũtuĩka makamĩcona a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC no ĩrathiĩ na mbere hamwe na maũndũ marĩa mareyumĩria nĩ kamĩtĩ ya ũthũrimi na kwenda kũmenya kana arĩa maranyotera iturwa ici marĩ na ũtaũku wa ũrĩa IEBC ĩrutaga wĩra gwetha makamĩcona a IEBC. The election cycle and there's the post-election cycle. The pre-election cycle is with regards to voter registration, where a party feels like is there's a dispute with regards to registration of a voter, he can raise that issue with the registration officer, who is an employee of IEBC, who has mandate to solve it. Yes, from there, like what kind of a dispute in voter registration voter can arise? Registration, I can give you an example where, say I am registered as a voter in Nairobi. I go to the mobile app, I verify whether I am a voter registered in Mandera, and then I say, listen, these details are not my details, so I can raise the issue with the registration officer so that at first hand the registration officer can solve that dispute. From that cycle, there is the nomination cycle, where disputes also arise at nomination stage. At nomination stage, political parties undertake various candidate nominations. So when disputes arise at that stage, the returning officer is the first point of dispute resolution. In the event that he fails, this is elevated to the commission. The commission now sits in a capacity as an appellate jurisdiction to resolve these issues. I need to serve Kenyans in another area. And I want to bring all that experience I had as a member of parliament. I know a lot of workings of IEBC, where there are challenges, where there is positive. And as I told you, even ISPC, I had a dispute with them, and I went to court, and I won because of irregularities. Na rĩu thirikari nĩ yũrĩtio ĩthugunde mũbango wa gwaka nyũmba cia rĩũrĩro kaunti-inĩ ciothe 47 cia atumia na airĩtu arĩa makoretwo magĩtũngio ngero itiganĩte cia kĩmũciĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikirio nĩ ikundi itiganĩte iria cigwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrongania mawoni ma mũingĩ megiĩ ũrĩa ngero ici ingĩhukio kaimana na kũrĩa ningĩ ikundi ici ciendekithirie njũragano cia atumia na airĩtu anini ithathaũrwo wega kĩwatho. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. Kamĩtĩ ya mwanya ya gwetha kĩhonia kĩa ngucanio cia kĩmĩciĩ na ĩrĩa ĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Nancy Baraza nĩ ĩthiĩte na mbere na cikaro cia mũingĩ cia kũngania mawoni kũrĩa ikundi itiganĩte ciĩkinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ ikundi itiganĩte ta KEWOPA, gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ KNCHR, kamĩtĩ ya gũthingatithia kĩhoto NCAJ na rũhonge rwĩgiĩ kũgitĩra aira macira-inĩ kuma wabici ya mũnene wa watho nĩ mendekithĩtie gwakwo kwa nyũmba cia rĩũrĩro cia gũthara atumia na airĩtu arĩa makoretwo magĩtũngio ngero itiganĩte kana marĩ ũgwati-inĩ wa gũtũngio ngero ici. Safe houses are very, very important. But our view of many of the safe houses, first of all, they need to be secure and integrated in a way that they are also found in each and every of the 47 counties. But the security measures have to be upped. They are not where we need them to be. A lot of the safe houses also must be covert. They cannot be easily known. Na nĩguo kũgitĩra mũtumia wothe gũkũ bũrũri-inĩ, ikundi ici ciugĩte harĩ na bata wa njũragano cia atumia ithathaũrwo wega kĩwatho nĩguo itige kuonwo tu tarĩ gĩkuũ tu kĩahanĩka, ũndũ ũrĩa ũgũteithia gũcirithia na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa maratabania ciĩko ici. There is a lack of a comprehensive definition of the offense of femicide to include the gender reasons to be considered as components of the offense. The absence of a legal definition provides an opportunity to overlook a case of femicide and instead handle it as a case of female homicide. On the timelines for hearing GBV cases, We are proposing 6 months to one year because I think anything beyond a year will be justice not served to the victim. So that's our proposal as KEWOPA. Ningĩ nĩ mendekithĩtie thirikari ĩkorwo na mũbango wa ũngania wa data ĩgiĩ arĩa maratũngio ngero ici na wabici cia kũhũra riboti ciĩgiĩ ngero ici ithamio kuma ceceni-inĩ cia borithi na itwarwo mathibitarĩ-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Nancy Baraza akiuga njũragano cia atumia citikoywo ta thĩna wa atumia ĩndĩ ta thĩna wa bũrũri. There is critical need for the state to establish and mandate an integrated data system to collect, collate, and provide GBV data. If legal and programmatic response to GBV is considered in this approach, then we would find the responsive issues being well undertaken. Entire parliament, whether they are men or women, that they see GBV and femicide as a national disaster, but not a male-female thing. So that whether they are male parliamentarians or female parliamentarians, they should look at that if our recommendations reach their door. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na rĩu arĩmi kuma Thothaĩtĩ ya kahũa ya Baragwi gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thothaĩtĩ ĩno kũrĩha arĩmi na thogora wa ciringi 133 o harĩ kiro. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thothaĩtĩ ĩno Cyrus Shoba, mwaka ũyũ arĩmi mamũkĩrĩte marĩhi ma igũrũ, gĩthĩi gĩa Gacami gĩkĩamũkĩra ciringi 145 na gĩthĩi kĩa Rwambĩtĩ gĩkĩrĩha na thogora wa thĩ wa ciringi 118, akiuga ũũ nĩ kumana na wĩrutanĩria wa thothaĩtĩ ĩno harĩ gwetha thoko njega. Wainaina wa Kĩarie ena riboti ĩno makĩria. Thothaitĩ ya kahũa ya Baragwi gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo ya mbere kũrekereria marĩhi ma mwaka ũyũ ma arĩmi kaunti-inĩ ĩno. Thothaitĩ ĩno ĩkĩambatĩria marĩhi ma mwaka ũyũ na ciringi 133 harĩ kiro. Harĩ ithĩi 12 iria irĩ rungu rwa thaitĩ ĩno, gĩthĩi gĩa Gacami nĩkĩo gĩtongoretie na ciringi 145, Mũcagara ĩkarũmĩrĩra na ciringi 143, na Karumandĩ ciringi 144, Guama 141, Nyanja 140, Karirũ 139, Thimũ 136, Kĩanjirũ 148, Kagongo 148, Kĩanyaga 123, Gĩthiũrũrĩ 119, Rwambiti ĩkarĩkĩrĩria na ciringi 118. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thaitĩ ĩno Cyrus Shoba, marĩhi ma mwaka ũyũ kũrĩ arĩmi marĩ igũrũ kuma na ũgacĩru wa thoko ya kahũa. Arĩmi aitũ nĩ akenu nũndũ nĩ tũrĩkĩtie kũruta payout ya mbere, na kũringana na marĩhi marĩa tũramarĩha, mbeca icio nĩ njega tondũ twĩna average rate ya 133 shillings per kilo. Tuona payout ĩrĩa yarutwo mwaka ũyũ nĩ yatũkenia tondũ nĩ tuona nĩ mbia nyingĩ na arĩmi nĩ mekũhota kũrĩha nginya mathirĩ mao marĩa me sacco-inĩ na mũrĩmi abote gwĩkũria. Ithĩi citũ iraperformire wega. Shoba augĩte kahũa karĩa kaingĩ marendirie na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe na kangĩ marendia kũgerera mũnanda. Direct sale, nĩ tũrahotire kuona kwendia kahũa karĩa kaingĩ na direct sale, na no tũrendirie kahũa through auction. Tũtingiuga reforms nĩ itũtethetie mũno, no tugire generally kĩrĩa kĩratũmire tũteithĩke, production ĩra decline mwaka ũyũ, na kwoguo nĩkĩo kahũa gakoretwo gakĩrĩmwo wega, no tũtingiuga nĩ reforms as such. Production kũndũ kwingĩ nĩ ĩraikũrũkire, no ithuĩ Baragwi nĩ tũrongerere. Society yothe ĩratuĩte 11,908,800. Kũringana na thothaitĩ ĩno, mogarũrũku sekta-inĩ ya kahũa matinanyita itemi harĩ kwambatĩria marĩhi ma kahũa mwaka ũyũ, ĩndĩ nĩ kumana na kĩo kĩa arĩmi hamwe na wĩrutĩri wa thaitĩ kũramata kahũa ka arĩmi. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte tũrĩbwo wega nĩ kĩo kĩa mũrĩmi, no gakorwo mbei ya kahũa warondi wa endi nĩ ĩrapikĩte, koguo tũtingiuga atĩ nĩ thirikari ĩtũmĩte kahũa karĩbwe mbeca nyingĩ. Ti thirikari ĩtũmĩte, nĩ kĩo kĩa mũrĩmi. Arĩmi nĩ monanĩtie gĩkeno kĩnene marĩhi-inĩ ma mwaka ũyũ. Mũgo wa Gĩkombe, mũrĩmi wa thaitĩ ĩno, akiuga hau kabere maũndũ matirakoretwo marĩ mega kuma na marĩhi ma thĩ. Mũrĩmi wa kahũa last year kathĩnire, ndagĩre mbeca, no rita rĩrĩ nĩ tũronire maũndũ moka wega. Kahũa nĩ kamirirwe tene na gakĩendua tene, no kambuni ĩrĩa ĩratũteithirie biũ nĩ Alliance Berries, na nĩyo yendagia kahũa karĩa kaingĩ Kenya. Na no tũrie arĩa mangĩ marabĩngĩkĩra kũmira, arĩa mangĩ mathi mone Alliance Berry, mabe KPCU nĩ ya thirikari ĩmamirĩre kahũa, na nĩ mekuona faida tondũ kahũa nĩ mbeca. Arĩmi aya maugĩte mamwe ma mogarũrũku marĩa marehetwo nĩ thirikari nĩ makũhinyĩrĩria mũrĩmi, ta kũrĩhwo na njĩra ya thimũ, makiuga mendaga kũrĩhĩrwo bengi-inĩ nĩguo makahota kuoya ngombo. Ũndũ kĩrĩa tũngĩboya thirikari, nĩ tũreragwa minister wa cooperative Oparanya tũbana arĩmi katwakwĩra nĩ tui twĩgagua ruo rwa kahũa, na arapropose atĩ tũrĩbagwe kahũa na thimũ. Ithuĩ tũbana arĩmi tũtirabatara kũrĩbwa kahũa na thimũ, tondũ tũrĩmagĩra kahũa mbeca citũ ikathi sokoni. Ta rĩu mbeca ciauma tũkũthiku tuoce mbeca cingĩ. Kĩrĩa thirikari ya William Ruto ĩngĩtũteithia nĩ kũnyihia rĩti cia bengi cia SACCOS. Thirikari kwaga kwendia kahũa ka arĩmi na gwĩtĩkĩria thaitĩ cienderie kahũa kao gũkĩnyita itemi rĩnene harĩ kweheria tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩrĩa mbeca cia arĩmi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thaitĩ-inĩ ya kahũa ya Baragwi gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩariĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Kirinyaga ĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Nĩ wega mũno makĩria bo ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, no tũkũhũmũka oro rĩngĩ ona twacokereria twĩna riboti makĩria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩ nda ya mami, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria.